Thutha wa kũgĩa na mĩario ya kũrũnga maũndũ marĩa marahinga mĩhang'o ya ũtwarithia wa nambere wa thirikari cia matũra, ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa thometwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Anne Waigũrũ, magavana metĩkanĩirie gũthũrima werũ na kũiganania mĩcara ĩrĩa ĩrarĩhwo maobitha arĩa mandĩkĩtwo thirikari-inĩ cia matũra na makarĩhwo kũringana na mawĩra marĩa mehokeirwo. Number 9, the Salaries and Remuneration Commission shall work closely with the county governments to harmonize salaries and benefits to all officers in the counties. The actors are COG, the county governments and SRC. Na nĩguo kũhũthĩria magavana aya wĩra, kanjũ ĩno ĩtĩkanĩirie na ministry ya kĩgĩna atĩ nĩ megũthondeka mũtaratara wa kũhĩtũkagĩrio mathabu ma mahũthĩro mao nenda-inĩ hatarĩ gũtwara maratathi maya ministry-inĩ ta ũrĩa gũkoretwo hau kabere. On county budgeting, financing, reporting and audit, the Controller of Budget and the Central Bank of Kenya shall put in place an automation system by December 2022 so as to eliminate the movement of county officers to Nairobi for clearance of payments. The actors for this are the Controller of Budget, Council of Governors and county governments. Magĩtiriha kĩgomano gĩkĩ, magavana mwena-inĩ wao mereire honge cia thirikari iria nyabaraga mũrutĩre wao wa wĩra atĩ nĩ megũkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mehokeirwo hatarĩ kuogomia mĩtaratara ya gũkinyanĩria mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.